Kuya ma DJ macio mebangite kombe tweke kamwe gakero kanini Wathani emoso murega ni tutawo Nyambura hapa hivi yes tutawe na kaneno yana kuria mwana wake Karebe aya koni Karebe thank you mtone kubere kiambu ya wito na utinga ndio how is things yeah Nakaje ile na rasta Nyambu. Kai na rasta. Maneno magesinga kunya haha. Thank you. Thĩinĩ wa show iria ciothe Nyambura ciĩkagwo thĩinĩ wa TV. This is the best combination. Nyambura na mũndũ ũgwĩtwo DJ. Mahũrĩirwo wega. Mwaingĩranĩria ũguo ũkanyambura mwaingĩranĩria ũguo chemistry yanyu ĩgĩtĩkanĩra ũguo na mũtirĩ mwatũmwo. Yes. Ĩtwarĩku harĩa Orubai nĩguo twekire show ya mbere ya Inoro Kwari Friday. Yes. Yeah. Kimainũkithia kĩa hinya. Yeah. Twaranchaga njohi yetagwo anga fax. Ĩkĩragio kĩrĩa yarĩ ĩinĩte kwĩ mĩkebe igĩkĩrwo cuba fax ya cuba harĩa Orubai. And I love you so much guys. Na tumĩte kũnene. Rĩu rĩ kĩndũ warehere mbazu gĩdo gĩake kũrehere mbazu na wewe wakorwo na kau twetĩka kũigua nĩguo. I love this company. Ore Nyambu na DJ Smiles maũrĩire wega. Thank you. Oh nĩ ũrata nĩ ndũgũ. Yeah, thank you. Kũrĩ andũ marutaga wĩra matenda-inĩ by the way manyitithanagio nĩ wĩra no aya tiga kũruta wĩra ona nĩ marĩ ngoro njega nĩ mendaine na Nyambura nĩ anengere mũndũ ũgwĩtwo Mũru na we DJ Smiles ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 10,000. Mũrĩire wega. Ore Nyambura rũhĩ wega. We love you so much. Haya, abotekere nyĩmbo igĩrĩ cia ngogoyo. Njamba ĩno nĩ yendete ngogoyo. Ũkai haha inyuothe aratonea DJ Smiles na Tangathi na arĩa othe mendete DJ Smiles. Na reke twambe tũrũgarũge hanini. No tũrũgarũgagia ngogoyo. DJ Kings. Twambe tũringe ngogoyo. He rwĩmbo DJ Smiles aingĩraga naruo. Na nĩ nyendete rwĩmbo rũu mũno na wa Njohi. Arĩa matoĩ Smiles etagwo wa Njohi. Twathire na njokie ngatho tondũ tũthiĩte nginya mũciĩ aciari makwendete mũno. Atenda DJ Turia DJ Smiles. Changamka King. Kwa sababu sitakangi kukuja klabu kufanya kazi. Wapi kelele DJ Smiles? Ragare DJ Smiles. Ragare wapi kelele DJ Smiles? Aya. Special request Weka sauti wapi Turia DJ Smiles? Eu tô aqui na FIDC de Berlim. Suelta. Aí, ó. E depois? DJ. Agora DJ na gutware haria ututhakire ndagika thate tondu na DJ na haria
Tunangere DJ Smash dakika 30. Kila mtu ngere dakika 30. Nona na bago dakika 30. Energy share ya ku appreciate. Jabeno haha irugamite haha itagwo chau. Ni urugamirire Auto Empire. Abendagia ngari kuria Kiamburu. Ane kumagarĩtio rata kumeha. Jeshi ya chawi haha. Na andũ Auto Mobile, Auto Empire. Ndĩ moĩ ni. Mari yakwa Sande. Warũgamĩrĩirwo nĩ Chau. Na ndĩrenda warĩrie DJ Smice. Kũgĩa kĩndũ kana ũndũ ũmwe ũngĩmũnengera. Waya maikũho. Wewe ukaya. Mutire moto rei mau. Mato, mko stoke hapo. Kujeni hapa. Haya, ndiye na mbele. Ndio arugama. Murega yule. Turagera. Higa murango ucio turagera. Ndetago Chau Kelvin. Yes. Na ndiye reke juwe demo-ini. Na uyu no atobire. Wetekerie mundu ime hau. Kuja hapa. Aria. Uyu no atobire kuoneka TV ya mbere. Oyo koino ni baba nani otoreta kana DJ Pista no hinga durwale. Yes, alafu atoreta ndiye na Pista na DJ ile mole ahurukire hinga yamwe kiurukire ndiye muguru ende mweta giteyo. Yes, na raisi nyendagia ngari na Auto Empire tukoragwo haria Kiamburu na kuhura ngari tiũndũ mũritũ kama kĩũndũ mũnene. Na ndio wewe mawe na ziringi ngiri magana mbere wathi magoro nikita mahiyo. Waka haria tukaria twakore gakari ukare gakaho. Only 10,000. Only ni ukare gakaho. Yeah. Na niko tumeta kwa DJ Smiles. Ni my boss etako Empire 1. Kana kifathi Auto Empire. Yes. Niko hete grito ndi. Na tondu nana ka keyboard ode he 10. Utomera 10. Asa ya bokije grito ndi. Pore Auto Empire ro hirwega 20,000. Maona ilo hirwega. Na ukipoe uko no ende kugura ngari. No we namba yako ukore haria. Yeah. Oke kwenderia ngari njega, ngari ya gitio. Ena namba yako. Auto Empire 07 17 530 157. Acio metagwo Auto Empire. Na wewe haria Kiamburu. Niko tabeta Westman Zipado. Rosio anga office. Tukwenda kumusaidia ngari ya bia nayo. Kwenda bia na ngari ya deketo DJ Smiles ya mbele. Ateke. Rosio. Ore yeto paya wapi ndio Auto Empire. Hao Rosio office DJ Smiles. Mutiyo to kenya bwana. Asa. Kwenda arorie. Nikoreria. Nema. Inavi. Thank you. Ore yeto paya wega. Asante. Girito ni haya ukaya madije. Oka gra rika. Raika haya kushika haya uni DJ no wale DJ Smice asa tiga na isio kuita porata chene cha Auto Empire kido mwikirie na isi ikia lazima ya mundu neka tuone ikia tukiona kebo dukiona jameno kile ugotini kebo Demo ya pisto. Olha to vinco. Pista. Demo ya pista kemo. Aí kiambia. Kemo okorteja ba kugorine. Kiambia. Usienda go DJ Pista odaka kako. Actually ni ndangurire kina kugeke dewa mbere ni DJ. Egio na ni goto kurite haya ni anapia. Murege. DJ ga. Hii ni DJ ga. Meya kuradine. Haya uka na kewe itakuwa DJ made DJ. Owe mwini, itakuwa mwini. Itakuwa Steve Square. Kwa ina. Ukule ile DJ Smice Tuma kitu kionaga. Kirenda kakara. Tuma. Naonyo ni SMS. Ile to kirenda kakara wacho. Tuma uka kama huyu. Kutorana DJ Smice. Ore DJ kama wa soro ore ndio wapi duru osero kura agira mbere na kuna gedia Murega kama ume ka ume ko he maiki kwa ya muno ya la gye muno
kwenda ku appreciate DJ Smiles. Huyu nowe wahutithirie u DJ maybe baidira kirathi kana lesson ya u DJ, but he really contributed to my career. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩndatũma ngiriko. Na nĩkabakonagia kĩndũ kĩroneka mũndũ ũgwĩtwo Boniface Gĩcũki nĩwatũmĩrwo ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 10 gwĩka maa mũhũre irohĩro wega Kasaro mwanjirie kũrĩhwo. Reke nyone nyonia ikwenda maũndũ ma maheni nĩgetha kwaria kĩndũ kũrĩ. Njamba ĩno nĩyatũma ngiri 5 na nĩgũtũmĩra 5 cioka 10 na nĩanyonia ĩno message nĩanyonia mũndũ nĩanyonia right. Haya gĩthiĩ ikare thĩ tũgũkũhe rwĩmbo ũrĩ Steve ũrũhĩrwo wega. Haya we nawe kũringana na ũrĩa ũkuĩte piano ũrĩa ũkuĩte nĩ ũrĩ mũndũ akorwo na itina inene rĩtiragũteithia. Wapi ndũrĩ wa Wajiko? Wewe Wajiko wa Sunset, wapi kelele Wajiko wa Sunset? Gĩkuĩte nĩguo Tony agĩkinyĩra Wajiko wa Sunset tagarũrũka na thutha acoke atoe ciringi 50 pia ciĩna mũtwe. Ona tirĩcara wa grupu ĩrĩa ĩrarĩ grupu ya WhatsApp na warehe mbia cia grupu kana ciaku. Haya mbore cia grupu mbore ciaku ciakere ngiri 5 nĩ aruta mũhũre irohĩro wega cia grupu nĩ cigana tangatha ndĩkĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ mũnene nene tiga gũtangatha ngiri 10 nĩ cigana. Haya Wajiko mũhũre irohĩro wega tũkĩgeithie DJ Smiles na kai arũme nĩmaiguaga ũrĩa Wajiko gĩa Sunset irohĩro wega kĩũrũmbica na mwĩrĩ. Haya ena ona ketagwo Wacuka wa Mũcendu kenyone kĩrĩa watũma Wacuka nĩ ũkona itherũ. Wacuka nĩ atũma ngiri 2 ũrĩa Wacuka wa Mũcendu rũhĩrwo wega na nĩ ũrĩ mafansi gũkũ. Thank you. Ona ketagwo Queen wa Gacibũ tũkuo tũrengagĩra twana Gacibũ ketagwo Shiko Babes. Ũrĩa Shiko Babes rũhĩrwo wega na nĩoinĩte rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Shiko. Aca ndikuga rĩrĩa ũranjĩra nguga rĩrĩa kwandĩka nguga kĩrĩa watũma. Shiko nĩatũma ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 2 mũhũre irohĩro wega kendagathe kĩrĩa watũma. Haya onake nĩkĩ abo tige utanamba gũka. Haya utanamba